tugicokereria no turathie no turathoma kama ndirero riu ena page 10 cia technology iria ndikite urataga kwa bona atiriri no igua kiugo twerwo ni gitungu wa mere a comedian aikarathi akaria tumaundu tomaita maingi ona maybe advertisers maybe ona they are not interested in content maybe ne community ya mundu ni atia na inyue muri thiini wa tech na riu tondu gukuru tondu ni technology tu ya gwikenia na guthondeka mbeca tondu ni wina ndurire ha mura package content ya atia kuringana na mahinda maya turi kwa ihinda riri either ta view sasa kana skiza kana ndo no horo ako diversify maundu technologically ni ndo guthondeka mbeca. Kenya bende gucokia thutha hanini twari horo cio wa tariu gari ino iragwire maine kuria Mombatha niguo the first people to kumioya kana kumirecord mari eyewitnesses oni wakimenya tondu ma record they just provide first hand information na makarikia no ithu twoka hau as a media house tuthia tuka access tukoria atiriri niki kiratumire mundu uyu agwe haha niki kiratumire facilities cia ferry shireke ngari egwe maini andu a rescue meha no na ithu tuka add value onto the information to just kuheana the information as it is twate gari ne yagwa aboni gari ne yagwa but we add value tukoria tukoria question kungie kiro gari ngi yagoire nigo gari yagoire niki andu aria rescue rahanaga ati andu aria magiro wika rescue meha niki matari marona me niki matari marona gari ona so kwa developing story so it got a developing story so no akoro the story ekubreakwo ni mundu we hau the work of traditional media ne ko ensure that we give all sides ya story yo tukaheana back story tukaheana what can be done going forward tukaheana who is responsible you know neo journalism leka tuke tureru app ta view sasa app ta view sasa uria turenda gwika ni ku ensure ati mundu ni akuhota kuona content ile arenda na language ile e comfortable nayo ugingira haria thiini wa view sasa ni ukuona hena Gikuyu hena Kijaruo hena Kimathai hena all those na mundu ni ukuhota ku consume your content o hari uri okay tugirora tariu ugo kuratwika ati comedians ni mareka advertising ona ithu ni turaigiria in that field tondu tariu website na ito ya news ya Citizen TV ni tuthia tukaenderia advertiser tukamwenderia space tukamwira ukawekire advertisement website ni itu ningi tugacenjia tukamwira tukera advertiser atiriri no wikire advertisement TV ni coke ome combine na radio no ome combine na digital digital reo ni ukumikira website ni tugo wikire ta video ini ito ya YouTube adu mone okay so to diversify sources to share revenue ndani gyo kona kidogo gwetwo view sasa ni subscriber model ati hati na advertisement no ni ukuriha niguo weke atia wone content yo i hau taru ndatonya theine wa view sasa ntaweno so fatie gathie kuri pay ngariha ndarekia kuriha igakehingurira riu njoke thure kiria ngwenda kana yarakiona wega kai no kwenda kunjikate no akiona riu ningi no njoke oho hau no thie TV kana no thie no type kana kimuri ndirenda kana news ciothe ngakoro ngiciona ha ni horo igati wa konta githungu kiho hena githweri hena cheng na hena maundu maria make mothe kuo no nyone Inoro TV ni ukomionera hau na breaking news na ningi tugo ko uploadera content shitagwo bite size tunyini ungeta consume na ihenya no thie nabe cia packages cia news wa gwikirira packages cia riu ne ndona ndaruta ndathie riu ino atabarira itu no akimiona ye hau no akinyona hau thino wa thimu o tukiaragia kuo ni kuonania thino wa application yakwa ya view sasa riu ndathie ngionaga ngiaragia
o kuria ndi o kuria uri kana gikuyu o rugo iria we comfortable nayo radio turerwo nacio nĩ irĩkĩtie gũthama twa konta radio no nyone Ramogi o haha advantage nĩ ĩrĩkũ advantage ni ati ni tura break physical barriers tari no akimenya tene utari na transmitter hado signal ndũngĩahotire gũthikĩrĩria ta Ramogi kana Inoro no o kuria uri usonga zwe na internet thikũ ici ni kũndũ kũingĩ mũno kwĩnayo o kuria uri login application ini ohingũre no thikĩrĩrie na o interact na mũndũ ũrĩa we studio mũtũmĩre tweet agũthomere na thakire rwĩmbo no mwĩre rwĩmbo rũrĩa agũthakĩra ũmũtũmĩre ka message social media ini agũthakĩre so they could break barriers cia physical access koguo mũndũ rĩu arehe video nĩ agũthũkũma arehe product thĩinĩ wa view sasa nĩ agũthũkũma ũrĩa nĩ mũgũsign agreement na view sasa mũgashare revenue rĩu view sasa ĩga collect on your behalf then ũkaheo share ya revenue based on content ya kũrĩa andũ maramĩona ĩno nayo Skiza Tunes nacio rĩ no njĩra ya gũteithia nao andũ na mena product ta icio gũthũkũma kũhetũkĩra technology na werathi atĩa ta Skiza Tune itu Skiza Tune ũrĩa ĩkaga revenue share niĩ ndĩ mũini gathondeka rwĩmbo rwega ngoya rwĩmbo rũu ngatwara Skiza akarehe gũkũ kaheo gakũndi kau gacĩa na andũ mũndũ o wothe no ekire rwĩmbo rũu rwĩtuĩke rwa Skiza then mũndũ agachanjwo ciringi ta rĩu niĩ ndĩ na Skiza ngachanjwo ciringi o mũthenya tune ĩrĩa hũragĩra ngaigua ũkaigua ta rĩu teke ndore he mũthuri mũrata wakwa kwa mũhiano ndĩka John nĩ anjĩtĩkire tũtũmĩre technology ta rĩu mũthuri wakwa mũrata wakwa wĩtagwo Abethi ndĩmũhũrĩre thimũ haya ke tũmũhũrĩre tũigue Skiza Tune yake iyo nĩ Skiza Tune rĩu teo rĩ rĩu ĩyo yarĩra rĩu ĩyo nĩyo Skiza Tune iyo nĩ Skiza Tune rĩu ũcio wĩkĩrĩte Skiza ũguo yarĩra rĩ arĩ ani na njĩra ĩrĩkũ mũini ũcio rĩu mũini ũcio ũrĩa wĩkĩrĩte Skiza Tune ĩyo thimũ-inĩ yake nĩ ararĩhio ciringi ĩmwe o mũthenya iyo ciringi ĩmwe o mũthenya ciringi ĩmwe bakagayana rĩu nĩ ndarĩhio rĩu ndarĩhio no ũrĩa wĩkĩrĩte Skiza Tune rĩu Wabethi nĩ arĩhio ciringi mũthenya ũyũ ta rĩu mũthenya akũrĩhio ciringi ĩmwe rĩu he ciringi ĩyo ĩmwe makagayana mũini akaheo ciake Safaricom ĩkoya ciake PRS ta rĩu ithuĩ tukoya share itũ kĩrĩa gĩtũmaga kũgayania ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ Safaricom nĩo mara provide technology na ithuĩ nĩ ithuĩ tũragwo provide the service ya kumanage tune so we no product marketing we ndwarehe rwĩmbo we twagwĩkĩra marketing tũgagwĩkĩrĩra tũgagwĩkĩrĩra platform ini ya Safaricom nginya rĩu tũgeka atĩ andũ makamĩigua so at the end of the day mũini akahota gũthondeka mbeca na rwĩmbo rwake koguo to nginya atĩ ndinde ngĩũrũria nyĩmbo aca na gũtũra ndĩaga nginya mwisho wa mahinda atĩrĩrĩ Lois na mũrakiuga gũtirĩ na mawĩra nĩkĩ na njiguaga atĩ rika rĩanyu kwanja mũndũ angĩtiga thimũ handũ mũiguaga ta mũgũkua kompyuta yaku mũiguaga ta thĩ ĩrathira hena mũndũ anjĩrire atĩ ona kaba boyfriend ithiĩ no kompyuta yake atigae nayo tondũ ĩno nĩyo arathũkũma nayo ĩno nĩyo maica make karĩ inyuĩ mwarathĩtwo atĩ mahinda ma andũ arĩa ogĩ mũno thĩinĩ wa thĩ no tuge ũguo no nĩ kũmenyera rĩu ũgakora maũndũ maingĩ marĩa ũreka me thimũ-inĩ me kompyuta-inĩ rĩu ũgakora ũtarĩ nĩ ta ũtarahota gwĩka maũndũ marĩa ũmenyerete gwĩka rĩu like for example mũndũ like ũngĩtiga thimũ yaku rĩu ndũngĩhota gũ-communicate ũrĩa ũngĩhota gũ-communicate wĩ nayo ndũngĩhota kũruta maũndũ marĩa ũkwendaga kũruta ũtarĩ nayo koguo kwanza like
we mundu ureka like technology macini no mhaka 24/7 ni ngoragwo na backpack yakwa hathutha 24/7 ndakiro te ni murarora migongo niko mekua mukuite micibi macini na thutha macini na kwe hinde mugongo wa nduraga tene tondu macini iria ndari nayo yari nditu yari ya kilo cigana yari kilo ta 5 uguo 4.5 hau tondu yari the older generation ya macini riu ndina ka riu ni kahutha huthu riu mundu ndirahota gukuo haria ingithie nayo it's very light on the back koguo like technology ira to enable ko create iyo ko exploit iyo as an enabler it's an enabler ya kuhota kuona wira kugia mbeca tondu we need the technology tariu ungitwo muthenya Friday wetwo kahwa ni rika ria gitungo tuteuga rika ritu na kibaci ndu turi akuru muno no gukua computer yako kana kumitiga muci computer ndigukua no thimu ni ngukua no nginya ukorwo wina kindu no nginya either thimu kana either thimu kana computer one koguo mundu uragutira kahua amenya no nginya maundu meri uri korwo namo thimu na computer kana ciothe cieri atiriri gitungo wa mere hi ni maundu mariku twagire gukorwo tugika tondu ungiura maita maingi thiini wa Facebook andu mareciria ati tukiaria uhoro wa artificial intelligence no kwandika kona mundu akiuga nyama maneno kahura mbica ati kuria muracina nguku ugapost agakena muthenya wa Friday ati twina guku bypass tukinyua migwe na nyama ugapost content ni ri kwino yagirira ukorwo tugiikia thiini wa mitambo yo kinyaniria tondu yaragia na anake angi Kirinyaga University mareka nyamu yetagwo IT ati nimekuhota kurumirira iyo wagweta Twitter moe meke geofencing mone meciria mandu ma develop a language mone mundu ena stress mundu ene wete muoyo mundu ene macio nimo maundu hi maria twagirwo gukorwo tukencourage mbeu njithi guthoma na gutumira internet na njira ya uteithio tondu internet ri yukite oguo toga eta enabler ya guteithiriria tariu wina Facebook toga kuri andu mara gia mbeca ni undu wa gupost ka video kanini Facebook aratake magakerorera gukagia na mundu uramuriha ka advertise ka kindu Facebook-ini na in future content creators nio megukorwo mena wira muingi muno tariu ona views asari muthia mugetha content creators videos yao nicio mwikiraga hau koguo ona tariu mwena wa policy ri mwena wa mitaratara ya thirikari ni kwenda yecirie ri guthondeka performing art schools nigetha talent ici cia gu perform cikatuika snatched tukorwo ngina tatu na Hollywood tutere ya America yuikaine the ngima ni undu ku thukuru ya gu perform art ikoragwo ikirirwo rito muno aiko we mundu wa gwika comedy kuthaka tumathako tu ni uguthie thukuru no guthoma undu ucio tu koguo in future ni tukwenda to take care ya content creators aito tondu twina enable internet no Facebook yaku no ani mbeca na Facebook yaku no uthondeke YouTube channel Twitter yaku no hote ko ani mbeca nayo undu ungi ni ati riu ithuĩ twita young people ri thimu ino ikoragwo ya ona we nyumba ni ukuigua ta riu muciari waku agikuria thimu ino yaku igaga thiri ta riu tauga atiriri ithuĩ millennials ri wira witu ndukoragwo we time based ukoragwo we output based tutienda maundu ma guthii office-ini ati kuma thaa 2 nginya thaa 11 no uthie thaa 2 nginya thaa 11 no korwo wage gu perform kindu no ukorwo urute uthie office kuma rucini nginya thaa 4 kana thaa 6 wiinuke no korwo na thimu yaku nyumba boss yaku kana team member waku agakwiraga o thimu-ini agatumira email mugakorwo mucite document ta Google Doc murarutira wira hau o kuri ori niho kurutira wira waku internet koguo ni raithi kuu kwani Germany internet ni raithi na mundu wothe ni ari internet nyumba yothe ni koragwo na wifi koguo it's affordable to everyone mundu wothe uraka nyumba
no muhaka ikoragwo ita a basic need waka nyumba no muhaka ukorwo uria twikaga wiring itu ya thitima na gatharika no mukorwo na wiring yaku ya internet nigetha mundu wothe akorwo ni ara access internet tondu he maundu utangika utare na internet tariu ni ngukuhe example Europe ti andu ingi ti friendly to ri Africa tuko twi friendly ati ni ngukangurie indiri turi ngwenda gukinya audio ni ikoragwo iko mundu ni egukurora akwire atiriri wina Google Map Europe ni egukwira uranjuria you have a Google Map koguo no muhaka ukorwo wina internet ugithie handu utari uga click Google Map uga click haria urathie ni egukwira kuria urathie wathie ni egukwira turn left turn right you have reached your destination koguo ni kindu very important it's a necessity riu undu uria tugwika riu tukiaria maundu ma internet ri mara sound Nairobi muno twi haha tondu ni uguthi kundu kungi ukore penetration ya internet gutire matikoragwo na internet smartphones bado itire irakinya kumena tuthimu turia twa tene featured phones koguo ni gukwagirwo gukorwo na policy ya riri internet ikorwo a basic need ikinyire andu othe tondu ngina kuri andu mararikia thiku ici university makaruta wira wa tariu ni gukorwo na kindu gwitagwo internet writing kuri andu mandikitwo aingi muno ni internet writing mukandikira andu indo me kundu kuraihu na mutamwe ni andu yani their virtual clients ndumuwi we akwiraga ndenda unyandikire kindu kina ukamwandikira ukamutumira na akaya gutumira mbeca hari koguo internet ingikinyio kundu guothe ni gukorwo a resource iguteithiriria kwandika andu anini mawira ihora hau tuga ati internet yagirwo gukinya handu itwike a basic need igakorwo no muhaka ukorwo na mai thitima na internet ugakinya hau tondu tariu ungirora services nyingi tariu e-citizen andu othe nio maratumira hari kuri new licenses ona ndoro nginya kubuku akonta passport thaici niguo utari na internet ndungikinyira e-citizen koguo turuga atia mundu atari na internet ndagikinyira e-citizen koguo ndangihota kuoya koguo ni infrastructure so irenda yagirwo gukinya handu ikorwo a basic need ati ikorwo every person no muhaka akorwo na access to internet tariu difficulties iriku tarutagwo kwa office kwikorwo kwina thina toria thitima ciuraga tha mutu na backup internet ikorwo ni yago nego niki guku uria twikaga kindu itagwo redundancy tariu ukoya internet kuma kambuni imwe no koya kambuni ingi ati kambuni ino mangigwo ugutumira ya kambuni ino ingi no ugacoka ukarora nginya kambuni iyo magereirie fiber ku ati matigakorwo magereirie bara imwe uwo contractor agioka enja bara ati kiria internet ya nyothe ni yathie ukarora ukamenya uyu agereirie internet bara ino no ungi agereirie bara ino ingi ugacoka ukarora kuria magereirie internet yao undersea cable iria cietagwo Easy Teams na Seacom ukaensure kambuni imwe iragetha through Easy iragetha through Seacom niguo kuria mai ni cable ingitinio ndukai kwaga internet ni etagwo internet ni ndo kivaci igeme define as simply as possible ni a way of interconnecting tariu internet allows ni de nathi mweno yakwa haha nyone information US server share Facebook so the internet has connected between this phone na server share Facebook in US not airwaves heno tiganu airwaves ni tariu ino twatumira wireless so we are using waves twatumira radio waves we communicate na the first point ya negwetweke ya physical connection but airwaves ni a medium kana microwave is a medium fiber is a medium cable ishi ya internet is a medium bandwidth ni imagine it ta muferethi wa mai the bigger the pipe the bigger the bandwidth koguo mai maigino mahituke ka pipe ge kanyinyi na bandwidth nyinyi twito tukuitika twika ta tunini no turathoma na tukwamba guikiria tugicokereria tukorwo tukiuga horo na muthenya wa muthi ni guthoma turathoma uhoro wigi technology uria kuragithie na mbere na ningi no mugutwira ati technology to kuhingura YouTube channel ati kana social media ati oguo tu niki giki hihi tukiuga horo wigi internet iria ikuo
na kuria turagethie no ri twira 4G 5G turathie na mbere kwina kindu ketwo fourth industrial revolution niki kiragethie na mbere thiini wa the tuikirie tugicokereria kahinda atari haraya.